Nego kugaithia rushine rwa umuthi mwiroreri wa Sky Cable TV nie njitagwo Reverend David Kibali Wanjega ujagia na ministry etagwo The People's Church Ministry kuria Kahawa West. Nigwenda gukunyita ugenio ringi ngithii na mbere na series area ngoretwo ngirutana kiugo-ini kia Ngai etagwo gukenia Ngai, gukenia Mwathani. Rekai tuhoe hamwe nigetha tuthii na mbere na program itu yo muthi rietagwo mugate wa muoyo mutaratara-ini uyu tureta gukenia Ngai. Rekai tuhoe. Baba ritwa-ini ria Jesu, we mwene hinya wothe, nigukugoca na nigukwambararia na nigukuhoya hinya waku ngithii na mbere. Rathima mwiroreri wakwa wa Sky Cable TV na undathime ngithii na mbere na guthathaura kiugo giaku githeru kiria kiaragia uhoro wa gukenia ona gwika wega. We mwene hinya wothe urogocwo na ukorwo hamwe na ithui ritwa-ini ria Jesu Kristo Mwathani witu niguo twahoya. Mwiroreri ni ngwenda gukugeithio ringi na ngwire ni ngoretwo ngithii na mbere no uhoro wa Ngai mutaratara-ini uyu witagwo mugate wa muoyo guku gwa Sky Cable TV. Nigunyitite ugeni muno na nindirakena ni kunumirira. No comment haria Sky Cable TV Kenya kana kuria YouTube Sky Cable TV Kenya. Ngai witu akurathime ukirumirira ngoretwo ngiaria uhoro wa gukenia Ngai na ninjui uhoro uyu ni ukoretwo gikuruta na ugagutara na ugakuhigia tondu guo niguo Ngai endaga. Maandiko maria muno tukoretwo tugithoma mamwe mamo maria makoretwo magitutongoria me thiini wa ibuku ria thimo 16 kamweri ka mugwanja na moigaga atiriri mwiroreri wakwa wa Sky Cable TV ati nacio njira cia mundu ingikenia Ngai ri, njira cia mundu ingikenia Ngai ri kana mithiire ya mundu ingikenia Ngai ri, Ngai atumaga nginya aria mari uthu nake magie ngwataniro nake kana Ngai agatumona aria mamukagirira magie urata nake. Ngai ni aruaga bara yaku, Ngai ni anjagia guguteithia, Ngai ni anjagia gugwiciria angiona bara yaku yothe umiroragia na kuriwe. Ngai angiona ni umwiciragia, Ngai angiona ni ngoro yaku ni yerekeire hariwe niguo kirikaniro githeru kiugaga. Ngai angiona uguo ni akenaga nake agaguteithia agatuma nginya aria mari uthu nawe magie ngwataniro nawe. Bible niguo iroiga thimo 16 kamuhari ka mugwanja na ko nithomete maita maigano na no ngucokera koigaga riria mithiire ya mundu yakenia Jehova ri atumaga ona thu ciake ituranie nake na thayu. Riria mithiire yaku yakenia Jehova, riria ngoro yaku yerekera gukenia Jehova, Ngai atumaga ona aria mangikururuka, aria mangigukirira, aria manenda kugiotho nawe, Ngai agatuma hindi ingi magie ngwataniro nawe. Na koguo ni wega muno gutura ukenagia Ngai, ni wega muno kwiririria gukenagia Ngai tondu kirikaniro giothe kiihuirwo ni uhoro wa gukenia Ngai. Ungirora Ngai andu aria caguraga na amuraga kaingi ni oigaga nani nigenetio ni ndungata yakwa. Ta hindi iria amuraga Daudi ni gwatherire wega muno ungithoma ibuku ria Samueli 15:16 riria mundu witwo Daudi amuragwo ni Samueli. No wone Ngai akiuga ni ndioneire mundu wa ngoro ta yakwa, wa ngoro ingenagia. Na koguo Ngai ni akenagio ni ngoro icio nyihite, ngoro icio hehenjeku. Kirikaniro githeru kia Ngai kiugaga ati ngoro hehenjeku noyo Ngai atateaga. Ngoro hehenjeku Ngai ndari amite, ngoro ya uremi nio Ngai athuire, ngoro ya kwiyambararia Ngai ni amithuire tondu mwitio ri urehaga mwanangiko. Niguo maandiko moigite thiini wa ibuku riu ria thimo, mwitio urehaga mwanangiko. Hindi ria wana mundu anjia gwitia kuma hau wiharirie kuri maundu mariuka, kuri maundu mangiuma mundu ucio thutha. Ngai akenagio ni aria mamwinyihagiria. Ririkana ikirikaniro githeru no kiugite ciugo cie hinya muno ati Ngai ni arathimaga aria menyihagia, Ngai ni ambararagia aria manyihite ngoro, Ngai ni amambararagia na aria metugagiria Ngai ni kumanyihia mahinyi amanyihagia.
na koguo mwiroreri wa Sky Cable TV uhoro uyu ngoretwo ngikwariria ni uhoro wa bata na ni ngwenda unyite wega kirikaniro gigicoka gigitwariria ciugo njega thiine wa Thaburi 147 njokere ringi Thaburi 147 kana Thaburi 147 Thaburi 147 ni aragio uhoro cio wa gwitigira Ngai na kumukenia na niguo uhoro ria tukoretwo tukiaria na tukaubanga na tukenda ugukinyire wega uhoro wina utauku 147 iraria uhoro ucio wa gukenia Jehova 147 verse 11 ino ni Thaburi yugaga u ati Jehova akenagio ni andu aria mamwitigagira o aria maigaga mwihoko wao hari wendo wake uria utathiraga njokere ciugo icio Jehova akenagio ni andu aria mamwitigagira Jehova akenagio ni andu aria mamwitigagira o aria maigaga mwihoko wao hari wendo wake uria utathiraga kuiga mwihoko thiine wa wendo wa Ngai kuiga mwihoko thiine wa undu ucio wa gwitikia Ngai kuiga mwihoko thiine wa gukenia Ngai Jehova akenagio ni andu aria mamwitigagira Jehova ni akenagio nio njira imwe ya gwitigira Ngai ni ndoigire ngiuga ni kugia na witikio na Ngai gicoka ngiuga ni njira ya gwitigira Ngai na ngeria maundu maingi ungirora ihunjio icio ciothe ni uguciona no muthi no guo ndoka gukwira guku gwa Sky Cable TV ati Ngai ni arathimaga andu aria mamwitigagira Ngai ni akenagio ni aria mamwitigagira Ngai ni akenagio ni aria ngoro ciao cierekeire hariwe kirathimo giki nikio tutete kirathimo gia kwinyihiria Ngai kirathimo gia kwiririra Ngai kirathimo giki nikio tutete kirathimo giki nikio kirenda gutura nikio kirenda gutweherera kirathimo gia gwetha Ngai kumumatha na ngoro citu ciothe kumumatha na kindu giothe gi thiini witu Bible yaragia uhoro wa seeking the Lord mathai Ngai turatarwo ni kiugo kia Ngai tumathage Ngai Mathayo 7:7 niyo yugaga hoyai ni mukuheo mathai ni mukuona ringai murango na ni mukuhingurirwo iyo ni Mathayo 7:7 na Ngai akenagio ni andu acio mamwiriragiria mamwendaga andu acio manyotaga Bible ikoiga ngoro yakwa ni mwathani enyoteire thiine wa Thaburi ni ukuona Thaburi ikiaria uhoro ucio wa kunyotera Ngai icio nicio njira imwe iria ikenagia Ngai nyota waku ndugakorwo no maundu ma guku thi nyota waku ndugakorwo no gukira na mihango yao muthenya mihango ni miega no muhaka tuhange no na ku ngoro-ini thiine ugeciragia uhoro wa Ngai na ku ngoro thiine ugaturaga ukiririkanaga ati muoyo waku ura depend na Ngai utanathie wira ni Ngai ukuheire hinya utanoka studio toguo njukire ni Ngai uheire hinya utanathie handu hothe uthiaga na ari orokaga ni Ngai ukuheire hinya koguo Ngai ucio guturitie agakuraria Ngai uria gukiriria kugitira Ngai uria ukuroririe utuku akugitira kuma kwi migwe yothe yotuku na ndwari iria ciukaga utuku Ngai ucio kamutambura ukamukurana ukoigatiga niwe Ngai gutura gwakwa niwe Ngai gukira gwakwa niwe Ngai undu wothe njikaga ngithie na ngitura umaga kwi Ngai na koguo ni wega kwiririria ni atia ingika nigetha hotage gukenia Ngai nigetha ngoro yakwa ituranie na Ngai tukiria na githungu tugaga ni wega kurimira ukristiano tondu ukristiano ti udini to mutugo wa kawaida it is a relationship tuga Christianity is a relationship yani ukoro wa ukristiano gukoro wina Ngai ni gwataniro ya mundu na Ngai it is not just about religion to uhoro wa gucemanagia handu to uhoro wa guthiaga kanitha na kuinuka to uhoro wa kunganaga tondu tariu kungana ni gukoretwo gwi kuritu muno kungana ni gukoretwo kwi undu tari muhuthu no Ngai ndirehoka ni ngoro citu akoretwo agietha Jehova Ngai ni ngoro citu akoretwo agietha tondu kindu Ngai arenda turimire ni ngwataniro yake na Ngai ngwataniro itu na Ngai ni oragia hihi munjigite ha ngoro-ini cianyu hihi mugaga ndiyo ngoro-ini cianyu
na Ngai ni akenaga muno kuona ni uramutambura tondu niwe wakumbire na niwe mwene wewe wewe wa Ngai. Christianity is a relationship. Ni ndugu itu na Ngai, ni gwataniro itu na Ngai. It is a walk with God. Uria tutwaranaga na Ngai, undu ucio niguo wonanagia ati ni turatwarana wega na Ngai na niguo kenagia Ngai. Nigu ngikirora maandiko ni maragia uhoro ucio nginya wa kunyotaga. Ngirora thaburi iria tuthomaga muno maita maingi, thaburi 42, thaburi 42 yugaga u kamuhari kau ka mbere, o ta uria thwariga inyotagira turuwi twa mai, no taguo ngoro yakwa ikunyotagira we Ngai. Nigucokera thaburi 42 kamuhari ka mbere koigaga, o ta uria thwariga inyotagira turuwi twa mai, no taguo ngoro yakwa ikunyotagira we Ngai. Kamuhari ga keri gakoiga, ngoro yakwa ni Ngai inyotagira, o we Murungu uria uri muoyo. Enere gakinya ngacemanie na Ngai. Wananyotera mundu, wananyotera guthie handu, wananyotera kumbuka uthie bururi wa ugeni, no maundu iguru ria maundu mothe kaba kunyotera Ngai, kaba kunyotera ndugu itu na Ngai, kaba kunyotera guikarania na Ngai na wendo. Mithiire ya mundu riria yakenia Jehova mwiroreri wa guku Sky Cable TV, Ngai atumaga nginya thu ciaku ni irigia guiguano nawe, tondu ni Ngai mwega, ni Ngai mutugi. Njukire okwariria uhoro ucio umuthi, ona kada atura ndiwaragia niguo uhoro uria wa kimera giki. Kwiyamurira Ngai ona kuiganaguo nginya ni kiria twina kio. Paulo akira Timothy ni utonga munene. Kwiyamurira Ngai, gukenagia Ngai, kuhoyaga Ngai, kuinamagirira mbere ya Ngai na kumuthathayagia ni utonga munene. Niguo ndu uria uhutagia ngoro ya Ngai. Nitwikaga maundu maingi guku thi, matuko maya nitwirireirie gwika maundu maingi ni undu wa Ngai. Nitwakite manyumba manene, ona manyumba manene maihoero maria mamwe makoro mahingitwo mwaka wa 2020-2021. Manyumba mau ni mahingwo na makuri, twaremwo ni guthathaia wega, na twathathaia turi anini. Ona aria 15 marari ona thina aria maraitikirikite, no Ngai iguru no areriragiria ngoro citu, ngoro cia mumatha o mundu hitho-ini yake, o mundu amumathe na ngoro thiini, ngoro citu ciurire he Ngai, tondu Bible yugaga thiini wa Mathayo 6 mwari wa 33 ati mathayo uthamaki wa Ngai mbere na uthingu waguo, na mo maundu maya mangi mothe tukoragwo tugietha guku thi, Ngai ni aritwongagirira. Mwiroreri wa Sky Cable TV, nigwenda gukumenyithia maundu ni maingi muno andu methaga, maundu ni maingi muno andu manyotagira, no iguru ria maundu yo mothe mathaga Ngai, iguru ria maundu mothe wirute kuhoya Ngai, iguru ria maundu mothe wiriririe kumenyana na Mwathani witu Jesu Kristo uria tumaga tukuhiririe Ngai, tondu kirikaniro kiria kinene muno thiine wa thi kia mundu na Ngai gitagwo Jesu Kristo mwana wa mumwe. Na nikio tugaga tutingihunjia horo wa gukenia Ngai tutwe kugweta Jesu, tutingihunjia horo wa gukenia Ngai tutekugweta kirikaniro gia thakame ya Jesu iria yaitikire mutharaba-ini Calvary. Gikuo kia Jesu nikio giakenirie Ngai muno, gikuo kia Jesu nikio faita ria nene muno thiine wa thi ya undu uria wanekika thiine wa history yothe wa gucenjia muturira wa mundu. Na koguo mundu ndangiuga ni ekuhota hatari Mwathani Jesu, mundu ndangiuga no athengerere Ngai atateithitio ni utugi na hinya uria umaga he thakame ya Jesu Kristo. Tondu Bible yugaga uhoro uyu tuhunjagia na nikio ndirahunjia tondu ni wa goro, ati uhoro ndirahunjia tari guo ndirari uhoro wa thakame ya Jesu na Mwathani Jesu niyo itagwo injiri, the gospel niyo itagwo injiri, naguo ni uhoro wa Mwathani gukua na guthie kaburi-ini na kuriuka na guikara guoko-ini kurio kwa Ngai mwene hinya wothe, nigetha aria othe makamurora na mamwitikie makahona.
makonaga wega ngoro ciao ikahoroherio ikahona toria nyoka ya gicango yaigitwo weru-ini thiini wa ibuku ria ndari yari mbica ya maundu maria magoka ati Jesu mũrũ wa Ngai nĩ akarutwo na nyarirwo o toria kwandĩkĩtwo mabuku-inĩ matheru ma tene ma anabii. Ona thaburi-inĩ yaririe ũhoro ũcio o mbere, na Isaya akĩaria ũhoro wa mũtarani wa magegania na mũheani kĩrĩra wa magegania ũrĩa wakenirie Ngai, ũrĩa wakenirie Ngai, ũrĩa ũkenagia Ngai ona rĩu guoko-inĩ kũrĩa matu-inĩ, etagwo Mwathani witũ Jesu Kristo. Mwathani witũ Jesu Kristo nikio gikeno kiria kinene muno kia Ngai. He pleased God. Bible yugaga he fulfilled the law. Niwe wakenirie Ngai. Gutiri mundu ungihota gukenia Ngai uria Kristo akenirie Ngai. Na nikio twihithaga ho, na nikio turagira ithagu-ini ria Mwathani witũ Jesu Kristo. Mwathani Jesu aroguteithia mwiroreri wa Sky Cable TV umenye gikeno kiria kinene muno kingikenia Ngai nowe kumenyana na Mwathani witũ Jesu Kristo. Maundu ni mokite maingi kanitha-ini, no horo uyu wa Jesu Kristo na gukenia Ngai ukanyihanyiha. Uhoro uyu ukaga guthathaurwo, uhoro uyu ukaga kuhunjagio kaingi, no ni ngwenda gucoka haria mbaranginyo, ni ngwenda gucoka magathikaniro-ini ma njire kanitha wa Mwathani Jesu Kristo Kenya ati kindu kiria kingikenia Ngai na njira nene muno ni gucokerera injiri ya Jesu Kristo itari dute ne itari thukie, ati ni kuigua Mwathani Jesu Kristo, kumwitikia na ngoro, kumumbura na kanua, ona kurumirira na gukura, tukirutanaga uhoro wa Jesu Kristo, tukibatithagia andu makiriraga nigetha Ngai akenage, tondu ni gwakenirie Ngai muno kuruta mũrũ wake wa mũmwe oke guku thi ni undu wa mehia maitu arihe thiri uria tutangiahotire kuriha, thiri tutangiahotire kuriha. Bible yugaga uria utari wihia thiini wa Akorintho wa 2:5 agituika wihia nigetha tugatuika uthingu wa Ngai. Ciugo icio njokere na hinya ringi njuge nake uria utari na wihia thiini wake Mwathani witũ Jesu Kristo mwana wa Ngai wa mũmwe agituo wihia ni Ngai, akiambwo mũtharaba-inĩ aigirirwo wihia wothe wa thi, wihia wa kirindi giothe gia thi, nigetha nie ndetikia ati ni arihire thire ucio. Bible yugaga nduike uthingu wa Ngai ti undu wa kwirutaniria, no ni undu wa kuigirirwo wega ucio, ni undu wa kuigirirwo utugi ucio, ni undu wa kuigirirwo uthingu ucio. O uguo tuhu uhoro ndiraria itanaria muno uhoro wa baita cia gukenia Ngai. Mwiroreri wa guku wa Sky Cable TV niguo muthingi wa injiri othe ria hunjagio. It is the basic faith in our Christian belief. Niguo muthingi uria murumu muno wa witikio wa ukristiano. Na makinya mau ngoma ni ageretie muno kurwa, Satan ni ageretie muno kurwa kweheria mbica ya Kristo thiini wa kanitha. Ni matuko maria ma mwisho na andu aingi makihunjia injiri ni tuhunjitie maundu maingi, no muthingi witu tutikariganirwo ni Jesu Kristo mũrũ wa Ngai. Jesu ni akenirie Ngai muno hindi ria kuire muti mutharaba iguru, hindi ria thinagio okite nigetha arihe thire wothe wa mehia, arihe thire wothe wa mehia nigetha mundu wothe ugathengerera mutharaba, mundu wothe ugathengerera njira iyo ya mutharaba, mundu wothe ukorira hau he injiri ya Jesu Kristo na gwete thakame ya Jesu, mundu ucio akahonoka ndakanore. Na kuma hau tucoke twanjie kumatha uthamaki wa Ngai mbere ya maundu maria mangi mothe. Uthamaki wa Ngai Bible tuonagia ni kumatha thayu, ni kumatha gikeno kiu kia Ngai, thayu cio na gikeno kia Ngai no thingu na kihoto. Maundu mau tumamathe na ngoro citu ciothe, the kingdom of God, kuhoyaga kumatha uthingu na wagiriru wa Ngai, na ni kwendereta gukenia Ngai. Na maundu macio mangitwiriragiria mwiroreri wa guku Sky Cable TV, Bible iroiga ni turiongagiririrwo, ni turiongagiririrwo. Maundu macio mangitwiriragiria gutiri mundu utekwenda kuona na handu hega ha guikara, gutiri mundu utangienda kuona ena ngari njega tori uguo tuguthii hapa na pale. Nirendeka
ndeka gutiri mundu utangienda kuona ena handu hega gutiri mundu utangienda kuona na kanitha wakitwo wega muthaka no riri maandiko matheru makoiga seek ye first the kingdom of God ati mathayo thamaki wa Ngai mbere na uthingu waguo namo maundu maya mangi mothe twiriragiria ni marituma thutha Ngai ni amenyaga ni tumabataraga Ngai ni oyo ni tumabataraga Ngai ni oyo ni ubataire handu ha guikara Ngai ni oyo ni ubataire biashara Ngai ni oyo ona Jesu riria akuire mutharabaini ni amenyaga uhuthu wothe witu thiini wa Isaiah 53 Bible yugaga niyo uhuthu witu wothe kuguo kaba gukimatha kumukenia na njira yothe he is familiar with our weaknesses niyo uhuthu witu wothe niyo ikiriro gitu giothe kiria turiraga niyo ikiria gitutangaga niyo ni tugiikaga muno ni gia kuria na gia kunyua na niyo maundu mau mothe niyo ati tariu hathara ni nene muno farafara guthii kuri na goro muno maguta me iguru muno niyo maundu macio mothe niyo maundu macio mothe na nikio ni twagirire ni guikaraga tukimenyaga no kumwira no kumumenyithia Isaya hindi mwe akiaria uhoro uyu wa no iguaga Ngai no kenagia Ngai akiaria thiini wa Isaya 53 ni kuratharathaga miaka 700 mbere ya mwathani witu Jesu Kristo guciarwo munabii Isaya akiratha akiuria thiini wa Isaya 53 kamuharika mbere akiuria no witikitie uhoro witu na kuo guoko kwa Jehova ri kuguuriirio ni gukorwo ndungata iyo yakurire ihana ta muti mwithe na ta muri umerete kundu kumu ndiari kirorerwa ona kana igathakara undu tungiaguciririo niyo ikioneka ri gutiri kindu kingiatumire tumiriririe cio ni urathi wa Jesu hindi ria mundu ari mutharabaini ndari na cura ndonekage mwega ndonekage muthaka ndonekage kirorerwa riu Isaya agikihurwo ni kiriro ngoro-ini yake ta munabii akiuria no witikitie uhoro witu na kuo guoko kwa Jehova ri kuguuriirio tondu andu ingi uhoro wa guurio wa Ngai uhoro wa injiri no ndirahunjia ndutaukaga andu biu Bible yugaga ni urimu kuri andu aria marora ni urimu kuri thino uhoro uyu ndirahunjia no niguo hinya wa Ngai uria utumaga andu mahonoke niguo hinya wa Ngai uria utumaga andu mone wega niguo hinya wa Ngai uria utumaga andu mataukwo ni hitho ciothe cia Ngai Isaiah 53 kamuharika uga keri gakoiga ni gukorwo ndungata iyo yakurire ihana ta muri mwithi ucio ni mwathani wa rathagwo horo wake na ta muri umerete kundu kumu ndiari kirorero waona kana igathakara undu tungiaguciririo niyo ikioneka ri gutiri kindu kingiatumire tumiriririe ndungata iyo ni anyaririrwo na ikiregwo ni andu ari mundu wake hakiingi na wonete thina ota uria andu mahithaga mothio mao matikamuonere anyaririrwo na ithwe tutigana kumutia titheru niwe woire wonje witu na agikua kieha gitu na ithwe twatuire ni kuhurwo ahuritwo ni Ngai twatuire ni kuhurwo ahuritwo ni Ngai akamugutha na akamunyamaria ucio ni mwathani Jesu urario horo wake niwe woire wonje witu githuku gigithaura kiugaga he is familiar with all our weaknesses nioi mathina mauragera nioi kuure nioi kihiko giaku uguo kihana uguo niwe gothome Isaiah 53 kahora uigue hau harerwo he is familiar with our weaknesses hindi wakuaga mutharabaini akuaga uhuthu wothe wa andu ruo rwothe rwa andu ng'aragu iria yothe yanahutwo thi kunyarirwo kuria wananyarirwo thi kumenwo wanamenwo thi gukirirwo gukunyanirwo kihiko-ini ugatigwo ugateo maundu macio mekuo muthi na nginya na andu makinyite magakinya njuragano-ini yake mucie yake wendo maundu macio mothe mokaga tondu andu matire mamenya ati muthinjiri Ngai munene uria twi nake etagwo Jesu Kristo muru wa Ngai uria wakuire na akiriuka agikara guoko-ini kurio kwa Ngai ni atoretie gikuo na kwa ngoma mathina maya turagerera mathina maya ma makanitha kuhingwo
mathina maya ma mici gukorwo andu mena mathina na mena no hinyiririku ameciria niguo twitaga stress. Mathina maya mothe mahithitwo mutharaba-ini wa Jesu, tondu Bible iroiga he is familiar with all our weaknesses. Ni ahota kuerewa maundu maria turagera. Mutumia uyu ndukae kuga Mwathani ndaiguaga ruo ruria uiguaga. Muthuri uyu ndukae gwiciria Mwathani Jesu Kristo uria wathecangirwo na micumari ndaiguaga ruo ruria uiguaga kihiko-ini giaku, ruo ruria uiguaga na ciana ciaku igiguturia, ruo ruria uiguaga na andu anyu magigukirira, ruo ruria uiguaga wira-ini kwanyu riria uhinyiriirio no gokirirwo no konerwo no koimwo kihoto giaku. Jesus Christ is familiar with all our weaknesses. Ndonirwe mwega akionwo ni maitho ma andu, no thiine wake nikuo kwahithirwo gutukuira mirigo yothe. Thiine wake nikuo kuhithitwo uria tungiurira hariwe Jesu Kristo muru wa Ngai. Niwe tungiririra atuteithie gukenia Ngai kuria kunene muno. Nikuo ndatindirira kiroko kia umuthi kuhana ta umuthi ndirenda gwetha faita cia gukenia Ngai. Faita iria nene muno ndi kumenyana na Kristo Jesu. Tondu wina Kristo mwana wa Ngai, maundu maku ni mahorohie. Huthire kiugo kiu mwiroreri wa Sky Cable TV, maundu maku ni mahorohie. Wi murihire thire koro kwa vango jama iguru na thi wajikwaje kuradura no mathire ma maundu maria moru muno manekuo. Ungiikara he Kristo wega nduri wa kurihio, nduri wa kuradurwo, nduri wa kurio kiuria. Bible yugaga uria umwitikitie Johana 3 muhari wa 33 tuthomaga Johana 3:16 ni undu uria Ngai endire kirindi gia guku thi tukariganirwo ikurukite ikiaragio horo wa wendo ucio wa Ngai nginya gakinya Johana 3:33 nawe koiga uria umwitikitie ti wa gucirithio, uria utamwitikitie nake ni arikitie gucirithio agatuo mwihia. Uguo ni ta kuga injiri no tuhunjagia ni amagegania ti mawira maria urutaga maingi ti kwirutaniria kuingi, ni gwitikia na gutia Mwathani Jesu Kristo ugakenia Ngai ni undu woguo. Tondu Ngai ni onire gutire njira ingi, Ngai ni onire gutire njira ingi angihonokia mundu, akiona no ahithire kirikaniro giake giothe thiine wa thakame ya muruwe Jesu Kristo iria yari theru itari thahu, akihitha kirikaniro hau na yetikira bu mutharaba iguru. Jesu Kristo agikaya akiugaga Eloi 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 lama sabachthani, ati Mwathani Ngai wakwa undiganirie niki. Hindi yo ni wega kukuguuriria mwiroreri wa guku gwa Sky Cable TV ati ni Ngai weigirire marakara mothe mathi iguru ria muruwe. Ngai ni onire ndari undu ungi angiherithia thi yothe, no aigirire marakara hari muruwe ahane ta gaturume kaigongona nigetha hindi wacayaga Ngai aigue ni aherithia thi yothe thire wa wihio kirihirwo hau nigetha uria wothe ugoka ho aturie marua tambure akurane atie etikire ati Kristo ni akuite ni undu wake na akamurihira thire. Bible yugaga no muhaka mundu ucio angihonoka. Whosoever shall call upon the name of the Lord shall be saved. Whosoever shall call on the Lord, uria wothe ugetana hari Mwathani Jesu na undu wa witikio anyihite ngoro ikahehenjeka, undu ucio niwe uhonokagio. Uria umwitikitie ti wa gucirithio. Johana 3:33 uria witikitie Jesu ti wa gucirithio, uria utamwitikitie ni arikitie gucirithio agagituo mwihia. Kuma riria ndahonokire ngiuka he Mwathani miaka ithiete guthira ta 30 no ngumburire ngwire ti kuhotana mundu ahotanaga ni undu wa hinya wake, ti kuhonoka ni undu wa kio githeri, ni hari utugi, ni hari tha. Ndurite ndihithite thaini, ndurite humbiritwo ni itu ria tha, ndurite humbiritwo ni uthingu no tugi wa Ngai, ti kwirutaniria. Ningi uritwo ni hinya koro ni hinya wakwa, na koguo no ngwite he Mwathani ngwire Mwathani ucio wahonokirie
no ahote gukunyitirira we mwanake. He is faithful. He is faithful. Bible yugaga thiine wa Filipi 1:6 ati ucio wambiriirie wira mwega thiine witu ugitikira wira ucio wirekererie ucio wambiriirie wira mwega thiine witu thiine waku thiine wakwa we umenyanite na Mwathani ena uhoti wa kurikia guka kurikia nigetha ritwa ria ritu rigocagwo. Wira uria warutirwo ni Jesu mutharabai-ini, wira uria warutirwo mutharabai-ini ucio Ngai abangite wari muriku. It was complete. Ni wira wa guturwirira, ni wira wa gututetera. Ona muona kuhana uguo kuhana thi, Mwathani ni aratutetera, Mwathani ni aratuthaithanirira. Na injiri no irendwe hunjio thi yothe nigetha matuko ma mwisho mathie makiguragio, tondu turatura matuko moru, turatura matuko ma andu kumenana, andu kurega Ngai, andu kuingira into drugs, andu kuingira into mitugo itagitikirika guku thi, andu kuhinyaniriria. Ngai arotuteithia. Na koguo turathi na mbere na kuga ati no wega ukururire ati kindu kiria kingikenia Ngai biu, kindu kiria kingikenia Ngai biu thiini wa muturire uturatura no kuyoka Mwathani Jesu Kristo. Ti theru niwe woire wonje witu na agikua kieha gitu. No ithuĩ twatuire nĩ kũhũrwo ahũrĩtwo nĩ Ngai akamũgũtha akamunyarira kana akamunyamaria. Ithuĩ tuonire Kristo rĩrĩa aherithirio taro kũhũrwo ahũragwo nĩ Ngai. Maandĩko monanagia wekagwo ũguo nĩgetha kĩrĩndĩ gĩothe gĩa thĩ kĩone handũ hakũragira, handũ ha gũtwaraga mehia na mathĩna mao. To mehia tu Mwathani akuĩte maitũ, ona mĩrigo itũ. Niwe wagũire na mĩrigo itũ, niwe wagũire na ũru ũrĩa wĩ thĩ ĩno. Na rĩu koguo rĩrĩa wakaĩra Mwathani, hau nĩho cira ũcirĩkagĩra, hau nĩho ũngĩonera wega, hau nĩho ũngĩonera ũtugi, hau nĩho ũngĩonera anja ya mũtũrĩre waku. So Bible iroiga mukihoya muhoyage thiini wa ritwa ria Jesu. Tutiragwo tuhoyage tu, turagwo tuhoyage thiini wa ritwa ria Jesu nigetha tukaririkana igongona ria muruwe Jesu Kristo riria riarutirwo haria Calvary. Umuthi mwiroreri wa gukwa Sky Cable TV nyukire gukwira ni wega kumenya ati he baita nene muno gukenia Ngai. Horo ciothe ndutanite wa gukenia Ngai witikio thiini wa Kristo, gukenia Ngai kuhonokia mahinda, maundu mau mothe merekeire ha, merekeire he Kristo. Na mangiaga kwerekera he Kristo oro indirahunjia no wage kiene, tondu Kristo niwe kirigiriro kiria kiriri. Christ is the hope of glory. Niwe kirigiriro kiria kiriri, niwe gikeno kinene muno kia Ngai. Gikeno kiria Ngai agikenio niwe no kwihitha he Mwathani. Tiga kugiyeka, tiga kuga ni makanitha urona maingi. Christ is the source of life. Christ is the source of salvation. Uhonokio wothe, hinya wothe, uhonio wothe, mathina mothe mahithitwo thiini wa Kristo. Gukenia Ngai, gukenia Ngai, gukenia Ngai. Na koguo no thie ngiaragia ngiugaga atiriri uhoro wa gukenia Ngai no wa goro, na njugi atiriri he baita nyingi muno cia gukenia Ngai, na hindi ria nguroraga ni nyonete baita nyingi muno igikenia cia gukenia Ngai, na no ngugweta maundu maiganona ma gukenia Ngai. Hindi ria wehoka Ngai muno na wamukenia muno muno kugera he Kristo Jesu, Bible iratuonia ni urigiaga thayo. Riu ni ikinya rimwe he kindu gitagwo peace with God. Na kaingi peace with God no ithiage kanyitana na kindu gitagwo the peace of God. Indo icio ciere ni wega gucithathaura, na peace with God ithathauritwo wega thiini wa ibuku ria Aroma 5. Aroma 5 ni aritio horo wa peace with God. Na kaba gwetha peace with God ona utanagia peace of God, tondu peace with God yonanagia relationship, yonanagia gwataniro na Ngai, yonanagia ndugu na Ngai. Tathikiriria Aroma 5 kamwari ka mbere uria roiga ni undu ucio kuona ati ni tutuitwo andu athingu ni undu wa gwitikia ri, tondu riria wetikia Kristo hau niho thingu wa Ngai wanjagia kuoneka thiini waku, ugatuo muthingu. Ti wira uria munene waruta, no ni kwihitha hari muruwe wa Ngai uria mutheru witagwo Jesu Kristo uria muthingu na uthingu utangioneka guku thi.
ni undu ucio kuona ati ni tutuitwo andu athingu ni undu wa gwitikia ri tuli na thayo na Ngai, tuli na thayo na Ngai ni undu wa mwathani witu Jesu Kristo, we uria atumite tugie na mweke wa gukinya wega-ine wa Ngai haria turungie riu ni undu wa gwitikia. Na ithuĩ nĩ tũkenaga nĩ ũndũ wa kĩrĩgĩrĩro kĩrĩa tũrĩ nakĩo gĩa gũgakinyĩra riri wa Ngai. Nĩ gũthiĩ tũrathiĩ tũrũmĩrĩire tũthingatĩte gũgakinyĩra riri wa Ngai, na kĩndũ kĩmwe kĩa goro mũno rĩrĩa wagĩa kĩrĩkanĩro kĩega na Ngai gĩa kũmũkenagia nĩ kũgĩa thayũ na Ngai. Peace with God. Thayũ na Ngai. Thayũ na Ngai nĩ kuga ndirĩ ũthũ na Ngai. Nĩ wega gũthathaũra maandĩko mau nĩguo maminite ndire ũthũ na Ngai, tondu riria hatari Kristo, hatari kĩrĩkanĩro kĩa mũndũ kĩa Ngai na mũndũ, Kristo the mediator between man and God, hena ũthũ. Ngai mũtirĩ ndũgũ, Ngai nĩ mũranĩtwo. Nĩ ta ũrĩa ũngĩkora kana bara gagĩgwĩta baba na wakarora ndũkoĩ, nĩ mũranĩtwo tondu thakame-inĩ yaku ndũkoĩ, na kana gaku kangĩkaya na karire o haria kangĩkorwo no mũhaka ũngĩigua kĩrĩro gĩako. Nĩho ndĩroiga peace with God, it is one of the benefits. Nĩkĩo kĩheo kĩmwe kĩa Ngai, kana nĩyo baita ĩmwe nene mũno yumaga rĩrĩa twakenia Ngai, twĩrirĩria gũkenia Ngai. Heana ngerekano yo rĩngĩ njuge ndũrĩ wona kĩndũ kĩngĩ gũconora ta umĩtwo thutha bara nĩ kahĩ kana kana gaka irĩtu gagĩgwĩtaga baba we gũkũ taũni Nairobi kana taũni iria nene cia bũrũri witũ cia Naikuru na kũrĩa kũngĩ, umwo thutha nĩ kana ũtekũmenya gagĩgwĩtaga baba wakarora ũguo kona ndũkoĩ. Ũndũ ũcio honanagia ngwatanĩro hatirĩ thakame. No kana gaku ũngĩgakora ona ke thĩna-inĩ atĩa, ona ũgakore ge na gĩko atĩa, ona ũkarege kahũtu atĩa, ona ũgakore ke njera ĩrĩkũ, gagũkaĩre baba ndeithia, maithori no gũitĩka maitĩkaga nĩ ũndũ wa ngwatanĩro ya thakame ĩrĩa tugaga nĩ nditũ kwĩ maĩ. Nikio wonaga atumia magĩcuria mataitũ nĩ ũndũ wa ciana ciao, rĩmwe nginya ciĩkĩte maũndũ moru. Mwana nĩekĩte ũru, no thakame nĩ nditũ, nĩ ĩrarĩra, thakame nĩ ĩrarĩra igũrũ rĩa mwana ũyũ. Ndũngĩenda akona ũru, ũngĩmwendera wega. Ngai arogũteithia mwĩroreri wa Sky Cable TV. Ngũmenyithia ũguo nĩguo Ngai atũraga aroraga thĩ, nĩguo atũraga aroraga andũ arĩa ombire, atĩ nĩ amombire magĩcoka makiuma wendo-inĩ wake kũgerera he mehia marĩa mekirwo nĩ Adamu. Andũ othe makiehera he Ngai na makĩyenda na makĩenjia gwetha mũndũ njĩra yake, na mũndũ akĩenjia kũrũmĩrĩra merirĩria make ma gũkũ thĩ. Mwathani arogũteithia gũtaũkwo atĩ hĩndĩ ĩrĩa kana gaku kangĩgũkaĩra baba kana gagwĩte mami, kĩrĩro kĩu nĩ gĩkũhutagia nginya ngoro thĩinĩ nĩ ũndũ wa hinya wa thakame. Thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ, nĩguo andũ aitũ moigaga. Thakame nĩ nditũ kwĩ maĩ, nĩguo andũ aitũ moigaga. Thakame ya Jesu ĩkĩrĩ nditũ makĩria ma thakame ciothe iria ciĩ thĩ. Nĩ thakame ya Ngai we mwene, nĩ thakame ya Ngai we mwene. Na rĩrĩa thakame yaitĩkire mũtharaba-inĩ, Ngai nĩ atarire nĩ thakame yake yaitĩka. Na kuguo rĩrĩa wenyitithania na thakame ya mũrũ wa Ngai Jesu Kristo, Mwathani nĩ anjagia kũigua kĩrĩro kĩu kĩrĩa kĩgwetetwo thĩinĩ wa Galatia 4, Abba Father, nĩ kĩugo gĩa Kĩngiriki gĩa gwĩta kana ũrĩa getaga baba wao, papa. Na rĩrĩa Mwathani arora atĩ wĩ thĩinĩ wa Kristo, rĩrĩa Ngai akuona thĩinĩ wa Kristo, nĩ anjagia kũigua gĩcayo, nĩ anjagia kũigua kĩrĩro kĩu, nĩ anjagia kũigua ruo rũu rũkĩmũrĩa, nĩ anjagia kwenda gũgũteithia ona ũtarĩ na hinya, ona wĩ mũru, ona wĩ na mawonje maingĩ, tondũ twĩ mawonje maingĩ mũno tũtihotaga gũkinyĩra Ngai nĩ ũndũ wa ũhũthũ wa mwĩrĩ ũyũ witũ. No Ngai arora aigua Abba Father, na arora nĩ wĩhithĩte he mũrũwe, akanjia gwetha thakame ĩyo, akanjia kwĩrirĩria gũgũteithia na akanjia gũkenio nĩwe. Koguo benefit imwe nene mũno ya gũikara ũkĩkenagia Ngai ĩtagwo thayũ wa Ngai, thayũ na Ngai. Na thayũ na Ngai nĩ ũcokaga ũgatũhe thayũ wa Ngai tondũ nĩ waiguana na Ngai. Nĩ ũthũ ũkoragwo ho gatagatĩ ka mũndũ
utowaine na mwathani Jesu Kristo. Mundu utamenyete mwathani Jesu Kristo ena uthu fulani na Ngai. Na tiete niwe uthondekete uthu, niwe witikirite tu hagi uthu, tondu ndamenyete ati kirikaniro kia Jesu nikio gikenagia Ngai piu. Kirikaniro kia Jesu mutharabaini ukorwo wakuite na akariu kana gaikara guoko-ini kuria kwa Ngai nikio gikenagia Ngai piu. Jesus fulfilled the law. Jesus touched the heart of God. Jesus no wahutirie ngoro ya Ngai gukira andu arĩa othe megũkũ thĩ. Na koguo if you want to be a friend of God, ngenda gũtuĩka mũrata wa Ngai, gĩa ũrata na Kristo Jesu. Na niwe woigire rĩrĩa arĩ gũkũ thĩ atĩ ũrĩa ũkĩte harĩ niĩ ũcio nĩ amenyete awa, ũrĩa ũnjiguĩte nĩ aiguĩte awa ũrĩa wandũmire. Koguo gũkenia Ngai faita imwe nene muno ni ati ni ugiaga thayo na Ngai. Iyo ni Aroma 5 niyo ndathoma kamuhari ka mbere na ga keri. Undu ungi ukorwo wi faita muno na kumenyana gukorwo wina gukenia Ngai ni uhoro witagwo Ngai kaingi ni akuheaga hotani nigetha egocithie. Ngai ni akuheaga hotani nigetha egocithie. God will give you victory. Ngai ni onanagia nawe. Ona Bible yugaga Ngai ethaga mundu wothe uria uramumatha, aria matura mamumathaga na kio, Ngai ni amaheaga ngerenwa. Ungirora tari ibuku ria Danieli riri tuthomaga kaingi. Ibuku ria Danieli ni ibuku rimwe riandikitwo rihana tari urathi warathirwo ni Danieli na iroto na maundu maingi ta macio. No ngirora ri ni ibuku ria bata muno tondu ni rionanagia uria Danieli ahonokirio ni Ngai kuma kigenyo kiria igirirwo na gikio irima-ini ria miruthi. Turari uhoro wa Danieli 3 ni tuguthoma hau, ni wega tuthome Danieli 3 kamuhari ga 12. Karoiga atia Danieli 3 kamuhari ga 12. Mwiroreru wa guku wa Sky Cable TV thoma hamwe nani angikorwo wina kirikaniro. Danieli 3 kamuhari ga 12 karoiga no riri hari Ayahudi amwe aria we uigite akorora maundu ma bururi wa Babyloni nao nio Shadraka na Meshaki. Uno uhoro wa Danieli no hotani uria wonekire. Shadraka, Meshaki na Abednego aria mataiguaga we muthamaki matitungatagira Ngai ciaku kana makahoya muhianano wa thahabu ucio uhandithitie. Ni undu ucio Nebukadnezar agicinwo ni marakara nake agitumura nake agitumanira Shadraka na Meshaki na Abednego marehwo hari we. Ni undu ucio andu acio makirehwo mbere ya muthamaki. Orosi ngenda uthome kahora Danieli 3 no coke uthome ona Danieli 3 wone Danieli maundu maria agereire uria mari maritu. No ni gukorwo Bible yugaga Danieli imwe ati Danieli ni ya papasite ni atuite itua arikenagia Ngai, ni atuite itua ndegwithahia arikenagia Ngai. Daniel chapter 1 verse 8. Danieli imwe kamwari ka 8 na kokoiga kaundu wa magegania gakoiga atiriri no riri Danieli agitua na ngoro yake ati ndegwithahia na irio na divei iyo ya muthamaki, na akiuria murori ucio wa nene etikirio ndakae gwithahia na undu wa kuria irio icio. Danieli ni atuite na ngoro yake thini wa Danieli 1 kamuhari ka 8 nie ndi Danieli ndirikenagia Ngai, nie ndi Danieli ndirikaga maundu ona makorwo ni kinyume kia andu a guku thi, ndirikaga maundu ona mangikorwo no marakaria andu no makenagie Ngai, maundu mangikenia Ngai. Danieli agitua na ngoro kirikaniro gia githungu kiugaga and Daniel purposed in his heart, agitua itua na ngoro na kirongoria mbere ya Ngai ati nie ndigwithahia na the culture ya Babylonia. Andu acio ni marutagira Ngai mihiana, ni marutagira Ngai ciao magongona cia mihianano, Ngai cia Nebukadnezar, Ngai cia micongo ni macithathayagia na ni macirutagira magongona na he irio iria ciarĩagwo ciringaine na mihianano iyo. No Danieli tondu ari a Hebrew nio culture yao, nio uria Uyahudi kuhana, nio mawatho ma Ngai ni 10, nio uria Ngai ari kirikaniro na Israeli. Bible yugaga akipapas agitua itua na ngoro yake akiuga ndigwithahia na mihianano, ndikuria irio cia Babylonia, akiuga heagwo mboga ciicika. Nake Ngai ni undu uria onire Danieli ni amukenetie na Danieli ni atuite itua ria gwika mawiko ma gukenia Ngai. Bible yugaga
Ngai nake akimurumirira nginya riria igirirwo kigenyo agikio irima-ini ria miruthi rucini tene. Ngai agituma muthamaki, nake muthamaki agiuka na kieha akimwita Danieli, hihi Ngai waku ni akuhonoketie kuma kuri maruru ma miruthi ona ng'aragu iria miruthi yari nayo. Nake Danieli akiuga muthamaki witu Ngai ni ahonoketie tondu ni onire itari na ucuke hari we ona hari Ngai wa iguru. Kaba kwaga ucuke guku thi, ndukanacukirwo maundu guku thi, ugerie uture muturire ucio wa gukenia Ngai ona ndukanende kwa Ngai wonekage wina ucuke. Kuo gwetagwo gwitheria, ikarago tari ucuke guku thi, andu magwetha makaga ucuke toria Ayubu aturaga mundu utari ucuke, na kwa Ngai wonekage utari ucuke. Danieli akeria na mugambo wari na tha irima ria miruthi thiini enyihitie tari na mwitio akiuga muthamaki witu Ngai nionete kwagirire ahonokie kuma he miruthi ona yuma mihutu. Kuona ati Ngai nionire itari ucuke nawe we muthamaki witu urotura tene na tene, nake Ngai nionire ndiri ucuke ndi mbere yake. Uhoro uyu niguo ndirahunjia, na undu uria wi iguru muno wa kweheria ucuke ngoro-ini citu ni kurimira ngwataniro itu na Ngai kugerera he mwathani witu Jesu Kristo, tukiriraga mehia tondu andu ni meheirie Ngai na makanyihanyihirwo ni wega wake. All have sinned and fallen short of the glory of God. Niguo Roma 3:23 twiraga ithuothe ni tunyihanyihirwo gutiri ungiuga ni agirire he Ngai, no kiria gituigananagia gigatuhe uthingu mwega ni Kristo Jesu. Ni Kristo Jesu niwe ututuaga andu agwitikirika he Ngai. Kuo ndiraria uhoro wa point cigano na ndagweta. Point ya mbere ndamitindire ndoiga gukenia Ngai ni kwihitha hari Kristo Jesu, kumwitikia, kumumbura na gutura muturire uri Ngaine na kwirira. A life consistent with the glory of God. Muturire uri Ngaine na ungai. Muturire uri Ngaine na mitaratara ya kirikaniro. Tutiraria uhoro wa perfection tondu andu meciragia uhoro ndiraria ni guthie matu-ini uturage kuo, guikara ta muraika wa Ngai ti kuo, tondu mundu guku thi ni ugutura urwaga, ni ugutura witheragia, ni ugutura oheraga. Tondu tu process ini itagwo sanctification, the process that iria mundu athiaga na mbere hindi iria warikia kuhonoka kuma hau itagwo sanctification. Process ya mbere itagwo conversion, kwirira kuga ni ndoka he mwathani, ni ndetikira ati Jesu ni mwathani wa ngoro yakwa na ni ari thamakagira. Kuma hau ni wanjiriria a long life process, ni wajia mutaratara wa muturire waku wothe witagwo sanctification, gutura utheragio ni Ngai ukimukenagia, gutura ukuraga thiini wa kumenya maandiko matheru, gutura ukuraga thiini wa kuihurio na Roho Mutheru, gutura ukuraga thiini wa guthoma maandiko na kuhoyaga, gutura ukuraga thiini wa gwikaga mawiko mega na gutungatagira Ngai nginyagia hindi iria tukoima guku thi. The process tugana githungu sanctification, gutura utheragio mbere ya Ngai, gutura wakagwo no thondekagwo ni Ngai. You are a work in progress. You are a work in progress. Urio nyumba yaku ni Ngai, mahiga me muoyo no mo maragwaka, because you are work in progress. Riria ndamenyire uguo ni ndakurirwo handu hanene muno, tondu mundu ni ecirithagia muno riria ahitia, ni wecirithagia muno riria urona ndurakinyaniria gwika wega. No riria ndamenyire I am work in progress, twa ndoro uguo agirwo ni kuona ta nyandikitwo thithi, God's work in progress. Ni wira wa Ngai wanjitio, na Ngai no arathie na mbere na kunjaka, Ngai arathie na mbere na kundura, Ngai no arathie na mbere na kweheria maundu maria matangimukenia, na ningugwita uke thiini wa mwathani Jesu Kristo nigetha twanjie mwaka uyu, twanjie process ino ya gutura tutheragio ni Ngai, tutheragio ni Ngai nginya muthenya wa muico riria mundu oima guku thi, kana karumbeta ka muico kangihuhwo mwathani aguranirio. Hau neho heragwo kiugo kiria gikahuthirwo gia githungu glorification. Glorification na niguo tugaga na mundu waku tukandika ngano na eulogy ciothe thiku ici ciandikagwo gone to glory.
gone to glory. Andu angi magagicakaya makoiga gone too soon, ni wathie na ihenya. No hari Ngai hatire guthie na ihenya. Ngai ni akoragwo nete ihinda riaku ni riakinya ria gutwarwo to the next level of glory. Nayo niyo itagwo glorification. Gikuyu-ini gitu no tuge kuhumbwo riri, gutwarwo riri-ini uria utari wa guku thi, na hau niho mundu ahurukaga bara cia guku thi. Mwathani akurathime we mwiroreri wa Sky Cable TV. Ukirumirira uhoro uyu ngikuhe point ingi ya magegania tondu ndakugwetera ati mundu ni hari faita nene muno ya kugia thayu na Ngai, na undu wa keri ni hari kirathimo kinene muno gia kuheo hotani ni Ngai. Toguo Danieli aheirwo uhotani, na Bible ikoiga gutiri kindu kingi tutigithukania na wega wa Ngai, tondu Ngai ni ari tuhotanagira, ti kuhuta, ti kunyihanyihirwo, ti kurumwo, ti kurwo ni hinya, ti maundu mau mothe ri tuli makiria ma hotani kugerera he Mwathani witu Jesu Kristo. Ekenyongerera point ege ya faita imwe cia gukenia Ngai, ati Ngai ni akenaga muno hindi iria wi thiini wa kumukenia. Na ibuku riria tungithoma na njira nguhi ni Thaburi 37. Thaburi 37 ni aragia muno oro wa gukenia Ngai. Ungithiaga ngirikagiriria mwiroreri wakwa wa Sky Cable TV, ni ngukwira ciugo ici cihana tari point ya gatatu ya magegania, nayo itagwo faita ya gukenia Ngai ni irehaga Ngai kuhingia meririria maku, desires of your heart, nginya mahoya maku kuiguagwo ni undu wa kwihoka Ngai. Ke tuthome hamwe na ibuku ria Thaburi, tuthome hamwe na ibuku ria Thaburi. Ibuku ria Thaburi ni maandiko matheru maandikirwo ni ndungata ya Ngai Daudi. 37 chapter 37 ya ibuku ria Thaburi. Ibuku ria Thaburi 37 riaragia uhoro wa nginya stress ira tukoragwo nayo tugiciria kiria tutari na kiria tutahetwo ni Ngai, tondu mundu stress ira nene muno muthumburaga thi ndire kinatangania. Undu ucio niguo turiaga, na rimwe Ngai ringi nioi ona agite gukuhe na itumi ciake, na kindu kiu ringi ti fataro ria iguru muno, no wonaga ndire kinatangania, ndiakite wega Tangania, ndirathie Tangania, ndiumbite Tangania, no ndu ucio gatugia. Thaburi igakiaria thiini wa Thaburi 37 ikoiga kamuhari kabere karoiga tigaga guthinika ngoro ni undu wa andu aria mekaga uru, ona kana wiguage uiru ni undu wa aria mekaga mahitia. Andu ni mahitagia mageka uru, tigaga kuigua, tiga gutangika ngoro, tiga kugieka, ni gukorwo acio makahoha ona rua ota uria nyeki ihohaga, na makue na rua ota uria ria rihohaga ria munywo. Andu acio marerwo magathira o uguo, magathira oro uguo. Wihoke Jehova na wikage wega, niguo Bible iroiga tura bururi-ini ukenagira urithio wa thayu. Kamuhari gaithatu ni gwenda gugatindirira muno thiini wa Thaburi ino 37. Wihoke Jehova na wikage wega, we wihokage tu Ngai maundu-ini maku, tiga kugiika, tiga kuhinyiririka meciria na maundu maingi. Wihoke Jehova na wikage wega, tura bururi-ini ukenagira urithio wa thayu, ikaga maundu ma gukenia Jehova. Verse 3 and 4 ni rario horo ndiraria wa gukenia Jehova. Verse 4 eroiga atiriri, mwiroreri wa Sky Cable TV, ikaga maundu ma gukenia Jehova, ni ari kuhingagiria meririria ma ngoro yaku, ni ari kuhingagiria meririria ma ngoro yaku. Ikaga maundu ma gukenia Jehova, ni ari kuhingagiria meririria ma ngoro yaku. Njoke uthome kamuhari gaithano na kogakoiga rekagiriria Jehova njira yaku, mwihokage owe, nake ni arikaga maundu maya. Ni arikaga maundu maya, na hau kienda hakagwetwo ni maundu ma uthingu. Ni aritumaga uthingu waku ware o ta rucini, ona kio kihoto gia cira waku kiare o ta riua ria muthenya barigici. Icio ni ciugo cia hinya ciraria uhoro wa faita cia gukenia Ngai. Na koguo wi mwiroreri wa guku Sky Cable TV, no nyende gukwira meririria ma ngoro yaku maria wiriragiria muno, tondu he maundu wiriragiria mahithitwo thiini wa gukenia Ngai. Kaga maundu ma gukenia Jehova, na ni ari kuhingagiria meririria ma ngoro yaku. Ikaga maundu ma gukenia Jehova,
nake nĩ arĩ hingagia meririria. Gũtirĩ kĩndũ twagĩrĩire nĩ kwĩrirĩria ta meririria mau ma ngoro, ta kwĩrirĩria wũi Ngai na ĩko wahingĩrio ũndũ mũna, no ũgakorwo werekeire o Ngai. Bible ĩkoiga ĩkaga maũndũ mau ma kũmũkenia, mũkenagie na nĩ akĩrĩ kũhingagĩria merirĩria ma ngoro yaku. Na tondũ nĩ nguonetie njĩra ya gũkenia Ngai ihinda rĩu ngoretwo ngĩhunjia, ihinda rĩu ndahunjia, ihinda rĩnene ndakũhunjĩria ũhoro wa gũkenia Ngai, na rĩu ndakũrĩkĩrĩria na baita cia gũkenia Ngai, nĩ wega kũmenya atĩ hamwe na maũndũ mau maingĩ ngwĩrĩte, hamwe na ũhoro ũcio wa kwĩhitha he Kristo na gwetha thayũ na Ngai, maũndũ mau mothe ndaria na gweterera atĩ Ngai nĩwe ũheanaga ũhotani, nĩ wega kũmenya atĩ hihi Ngai nowe ũfulfillaga the desires of our hearts. He fulfills the desires of our hearts. Merirĩria nĩ maingĩ mũno maragũthumbũra. Nĩ ũrahoya mahoya maingĩ, no kera Ngai ndeithia, Ngai hingĩria rĩrirĩria rĩrĩ. Nake Ngai maandĩko matheru makoiga atĩrĩrĩ, endaga tu we ũmũkenie. Thiĩ na mbere na kũmũkenia, thiĩ na mbere na kũmatha ũthamaki wa Ngai. Na koguo ngĩrĩkĩrĩria nĩ ngũthiĩ ngĩkwĩraga atĩrĩrĩ, atĩ we merirĩria maku mahithĩtwo he Ngai, ũndũ ũcio wendaga ũhithĩtwo he Ngai. God will fulfill the desires of your hearts. Mwirori wa gũkũ wa Sky Cable TV nĩ ngwenda gũkũmenyithia atĩ Ngai arenda tũgĩe na kũmũkenia, na tuone merirĩria mau twĩriragĩria tondũ tarĩu harĩ o maũndũ ũrahoya rũcinĩ mahithĩtwo thĩinĩ wa Ngai, mahithĩtwo thĩinĩ wa kũmenyana na Kristo. The desires of your hearts. Bible cia gĩthũngũ nĩ ciaragia wega ciuga delight yourself in the Lord. Kenagia Ngai. Ikaga maũndũ ũraigua thamiri-inĩ nĩ marakenia Ngai. Wĩnyihagie ũkahera. Ndakwĩrire Jeremia erire Isiraeli, gũtirĩ mũndũ ugaga ndeka atĩa. Mwathani arogũteithia mwĩroreri wa gũkũ gwa Sky Cable TV. Mathaa ma mĩaraho ngĩkwarĩria ngwĩre o rĩngĩ kenagia Jehova, wĩkenagĩre o Jehova maũndũ-inĩ maku mothe, wĩkenagĩre Jehova maũndũ-inĩ maku mothe. Kenagia Jehova, nacio njĩra ciaku ciothe cia mũkenia-rĩ nĩ arĩhingagia merirĩria ma ngoro yaku. Mwathani arokũrathima mwĩroreri wa Sky Cable TV. Niĩ ndirakwarĩrio rĩngĩ, njĩtagwo Reverend David Kibali Wanjega kuma The People's Church Ministry rungu rwa Bishop witũ Dr. Francis Wanderi, na nĩ njũkaga gũkũ hĩndĩ ciothe mũthenya wa Thursday thaa 7 nginya thaa 8 na program ĩtagwo mũgate wa muoyo. Mũgate wa muoyo gũkenia Ngai nĩkuo ngoretwo ngĩthiĩ na mbere. Namba yakwa ya thimũ nĩ 0722696190. Nĩngwenda kũhoya nawe ngĩthiĩ kũrĩkĩrĩria na Ngai arokũrathima. Baba, rĩtwa-inĩ rĩa Jesu, rathima mwĩroreri wa gũkũ Sky Cable TV, no mwĩke wega, no tume maitho make ma ngoro mahingũke nĩgetha ahote kuona wega kĩrĩgĩrĩro wega. Ndahoya kĩrathimo kũrĩ Sky Cable na andũ othe arĩa maranjĩrorera kũrĩa guothe marĩ. Ũrotũrathima na ũndathime, no guũrio wa Roho Mũtheru ũthiĩ na mbere thĩinĩ wa ngoro citũ, nĩgetha rĩrĩa tũkwaria ũhoro wa Ngai tũkaragia na njĩra ĩrĩa yagĩrĩire. Ndeithia Mwathani nĩgetha njĩũndĩ waragie ndongoretio nĩ Roho waku Mũtheru. Nĩ wega tondũ Ngai nĩ watũrathima na nĩ watũtungatĩra kũgera harĩ niĩ ndungata yaku. Rĩtwa-inĩ rĩa Jesu Kristo Mwathani witũ nĩguo twahoya. Amen and amen. Shalom. God bless you.